Bamĩrĩ 50 itarĩ na ũikaro itũũra-inĩ rĩa Manguo. No thirikari nĩ ĩiyũkĩtie thĩna ũyũ ĩkiuga nĩ yonete mahĩtia harĩa marĩ na ĩkeranĩra atĩ nĩ ĩkũrũnga ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Thutha wa mũtino wa mwaki ũrĩa ũrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Manguo Nyahururu, bamĩrĩ iria irahutirwo itigĩtwo itarĩ na ũikaro na rĩu marageria ũrĩa mangĩhota gwĩcokanĩrĩria. Gũtirĩ kĩndũ tũratharire thĩinĩ wa nyũmba, tũratigirwo ũguo ũguo mũndũ arĩ. Nginya niĩ ona iratũ iria ndĩ nacio no ici ciĩ magũrũ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ. Tũrahereirwo ũguo tũraumire ũguo tũtarĩ ona kĩ nakĩ. Niĩ ndigĩtwo ũguo mũranyona haha hana itarĩ na kĩndũ kuma gĩa kũrĩa kana ona gĩa kwĩhumba. Rĩu hwaĩ mwaki ũyũ ũratũrehereire hathara nene mũno tondũ tũratigirwo ũguo. Nyũmba 110 nĩ irahĩire, ciraikaraga andũ 91 na ciana 150. Bamĩrĩ makĩria ma 90 nĩcio irahutio nĩ mũtino ũyũ ũrĩa ũrahanĩkire ũtukũ wa Jumatatũ, na ona gũtuĩka nĩ maraheo ũikaro nĩ aikari a itũũra rĩrĩ, mũingĩ na andũ a wendi mwega morĩtio kwĩyumĩria na kũmatambũrũkĩria guoko kwa ũteithio wa irio, nguo na ũikaro. Mũtũrĩre wakwa ũracenjirie nĩ gũkorwo rĩu ndirĩ na handũ nginya ha gũikara, ndirĩ na handũ ingĩka atĩ ingiuga nĩ hakwa. Andũ a wendi mwega nĩ ndĩrona nĩ maragĩthiĩ makĩyumagĩria ũguo, hihi rĩngĩ mahota gũtũteithia tũhote gwĩkomborera narĩ kanyũmba kamwe. Othe nĩ andũ a biacara, nĩ mũndũ ũrerutagĩra wĩra na moko make, twĩna ciana na andũ acio othe nĩ andũ maratuĩkire nao, they are helpless. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ yorotetwo nĩ kwaga gwĩthaya wega kũng'ethanĩra na mogwati ta maya ma mwaki, ona gũtuĩka nĩ ĩiyũkĩtie mateta maya na kuga nĩ yonete harĩa mahĩtia marĩ. Ũrĩa tũronire nĩ kuonania thirikari ĩno ya kaunti ndĩharĩirie kũhũrana na mogwati ma mwaki, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩngĩũka maĩ mathire na ndagĩka 10 ĩcoke ĩthiĩ na ndĩcoke. Tũrahoya county government nĩ tũigagĩrwo cimamoto, okorwo nĩ Manguo nĩ kũgĩa na cimamoto ya Manguo, nĩ kũgĩa na cimamoto ya Maina, tondũ gũkũ nĩkuo kũheaga mũno. Ĩna thĩna ũmwe, ndĩrarekinya na pressure, ndĩrahũra maĩ macio wega. Nĩ tuona mahĩtia kũrĩa mangĩkorwo marĩ na nĩ tuona mageca harĩa marĩ. Maũndũ macio mothe twaranĩria na aikari a gũkũ, tũhana ta thirikari nĩ twamamũkĩra na nĩ tũgũcoka gũthiĩ kũ brief governor witũ, Governor Joshua Irũngũ, kĩmũsuggestĩra mathĩna, interventions iria ciagĩrĩire kũmĩkwo nĩguo tũtikanae gwĩkora harĩa tũrekorire. Mwandĩki wa kaunti ya Laikipia Koinange wa Wahome augĩte nĩ megũcokania ndundu ta thirikari na gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra gũkũ mũingĩ ũkĩenda thirikari kuongerera ngari ya mwaki mwena wa Nyahururu. Ici irarĩ nyũmba iraikaragwo nĩ andũ, no thutha wa kubucia kwa ritho rĩu andũ arĩa maraikaraga nyũmba-inĩ ici rĩu matigĩtwo mahana ahoi a ũikaro. Ngĩribota Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Manguo Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Laikipia tũthiĩ Nyĩrĩ kũrĩa andũ matanyihĩire 300 kuma itũũra-inĩ rĩa Mangerece Mũkũrwe-inĩ makinyĩirio thitima rungu rwa mũbango wa ũtambia wa thitima matũũra-inĩ ũrĩa ũtanyĩte gũkinyĩria matũũra makĩria ma 50. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa ũkũgunĩka na thitima ĩno. Kwa makĩria ma mĩaka 50 aikari a itũũra rĩa Mangerece gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ matirĩ makinyĩrwo nĩ thitima mĩciĩ-inĩ yao. No rĩu thĩna wa wagi wa thitima nĩ mũkinyu mũthia thutha wa mũmbunge wao John Kagucia kũmatambĩria matũũra-inĩ maya. Nĩ itũũra rĩkoretwo rĩtigĩrĩirwo na maũndũ maingĩ, itũũra rĩrĩ rĩtirĩ barabara, itũũra rĩrĩ rĩtikoretwo na maĩ kwa ihinda, itũũra rĩrĩ rĩtikoretwo na thitima, koguo tũrenda kũ make sure atĩ itũũra rĩrĩ nĩ twarĩgucia ona rĩo rĩkinyanĩre na matũũra marĩa mangĩ, tondũ nĩ kũndũ thĩinĩ mũno ũrĩa mũrona na nĩ kũndũ gũikaire atĩ nĩ kũinamu mwena ũyũ, koguo andũ a gũkũ nĩ makoretwo makĩrĩ na thĩna mũnene. Mũingĩ ũgĩtarĩria mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera nĩ thĩna wa thitima na mĩeke ya gwĩkũria ĩrĩa makoretwo makĩũrwo nĩyo. Na ciana itirathomaga irarĩ thĩna mũndũ ona tũrageragia gwakia tũnyamũ tũtũ tũragũra tũtuka-inĩ twakia tũkahora tũtirĩ na kĩndũ gĩa gũcanja. Turonaga wakinya-inĩ tũgĩthiĩ no nduma, anja no nduma. Kũrĩa gũtarĩ thitima mũno wagĩrĩire maĩ kĩanda, tondũ maĩ nĩ mena mũberethi no matingĩkinya mũciĩ. Rĩu wĩna thitima no waya ũkuoha maĩ makinya mũciĩ. Tũgakiuga nĩ wega mone mwecimu akagucia. Ũũ nĩ ũndũ mũgeni mũno kũrĩ thitima tũtirĩ twaciona ithuĩ. Twĩna matukũ maingĩ mũno. Kuma rĩrĩa thitima twaigua nĩ cigũka nĩ mĩaka mĩingĩ no mwecimu aciĩkĩra rĩmwe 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 rĩmwe. Ciana twakanĩria mwaki wa thitima tuona ũtheri nginya barabara ya Mangerece na nĩ mĩbaũ-inĩ tuona ũtheri wothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkĩhana ũguo, mũmbunge Kagucia arauga mĩciĩ ĩtanyihire 3,000 nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩgunĩka ica ikuhĩ na mũtaratara ũyũ. Tũratangeti gwĩkĩra mĩciĩ makĩria ya 3,280 nĩyo mĩciĩ ĩrĩa tũramba gwĩkĩra. No target itũ twĩkarĩkia project ĩno ya gwĩkĩra mĩciĩ yothe mũkũrũ-inĩ nĩ target mĩciĩ 10,000 na koguo nĩ kuonania tũrĩ o raini-inĩ no tũthiĩte wega. Andũ-inĩ Inooro TV kuma Mangerece gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Gĩkundi kĩa athuri kuma matũra matiganĩte Laikipia ya irathĩro nĩ kĩgomanĩte kwambĩrĩria gũthaka mũbira ĩrĩ ta njĩra ya kũmehanĩrĩria na gwĩciria kũingĩ na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre na mĩikarĩre. Athuri aya arĩa magomanaga kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki maugĩte thengia ya kũhĩtana na mĩrimũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũritũ wa mũtũrĩre ta ũrĩa Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki waya gwĩciria nĩ timu ya mũbira wa magũrũ ĩkĩbarĩria kũthiĩ macindano ĩndĩ nĩ gĩkundi kĩa athuri a Nanyuki Laikipia ya irathĩro arĩa magomanĩte kũnogora mabĩndĩ makĩbũra mũbira wa magũrũ ũndũ ũrĩa maugĩte ũrĩ na ũguni mũnene ũgima-inĩ wao wa mĩĩrĩ. Kĩrĩa kĩratũmire twambĩrĩrie gĩkundi gĩkĩ rĩ nĩ kũrora tũrorete tũkona atĩ athuri no gũkua marakua nĩ ũndũ wa stress, blood pressure, ũgakorwo na magĩrĩ na cukari, diabetes, ona mĩrimũ ĩngĩ mental health, tondũ athuri aya nĩ marathiĩ mathiĩ mũciĩ no mathĩna matheri maikara na kũrĩa maraikara gũtirĩ gwa gũikara, so tũkona tũgĩe na mathaa manini tũgoka tũgeka exercise nĩ ũndũ wa kũhota kweheria stress ĩyo. Athuri aya maugĩte kaingĩ nĩ rĩrĩa mũthuri ekoraga ethikĩire aingĩhĩirwo nĩ maũndũ atarĩ na mũndũ wa kwaria nake, ĩndĩ rĩrĩa magomana kũthaka mũbira ĩrĩa ĩkoragwo njĩra ya kũmebereria meciria maingĩ na kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. Stress ile imeanza kuwa Kenya hii imekuwa stress ambapo kila mmoja wetu ana stress kivyake. Hata mtoto mdogo utamkuta ako na stress, hata nani, kila mtu, kila nyumba utakuta iko na shida, na hizo shida bila kuja kwa mazoezi kama haya haiwezi kuisha. Thengia na ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩnyitĩte ũgeni timu ingĩ cia mũbira iria irĩ matũũra marĩa mamathiũrũrũkĩirie makiuga muoroto wao nĩ gũkinyĩra athuri aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka. Tukiendelea na hii mazoezi na kusema na timu zingine, wazee tutaweza kukaa na hata utaona wazee wakikaribia hata makanisani, sababu wamejua ya kwamba kuna njia ingine inaweza fanyika ili watu waweze kuishi miaka mingi katika nchi yetu ama katika dunia yetu. Nĩ ikinya rĩhĩmbĩirio nĩ CC wa wathani wa mũingĩ Laikipia Purity Gĩtonga akiuga ikuũ nyingĩ cia athuri iracũngĩrĩrio nĩo kwĩthikĩra na kũremwo kwĩitũrũra rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mũtũrĩre. Unakuta hakuna wakati ambapo mzee ako na nafasi ya kupumzika, na ndiposa nafurahia hawa wazee kwa sababu wamechukua ikiwa jukumu lao ya kwamba kwa busy schedules ama wakati wanafanya kazi mingi watafute nafasi ya kutokea, wanacheza kidogo, wanacheka, ndio at least kama kuna pressure wako nayo iweze kutoka. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Patrick Amoth maugĩte thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũnyorokia mũbango wa SHA nĩguo mũingĩ ũteithĩke na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Maheanĩte mũhiano na bamĩrĩ ĩrĩa mũirĩtu wao arabataraga gũthĩnjwo ngoro na thogora wa ciringi mirioni 1.5 iria cirarĩhirwo nĩ SHA. Since the inception of the program on 1st of October last year, 660,000 claims totaling 14.6 billion have been lodged on the portal, broken down as 8.5 billion for the private and the faith-based facilities and 4.8 billion for the for public health facilities. First and foremost, let me affirm to Kenyans we are not saying we are separating civil servants and the rest. But there was already an existing scheme that was for civil servants. And what is being done is transition of the same. So it is just an additional a few more months to ensure that there's smooth transition into SHA. Otherwise, everybody, every Kenyan is going to be in SHA. Secondly, on the issue of commodities, I think we need to go a bit granular and pick on specifics so that we don't generalize that everywhere there are no drugs. KEMSA is here. They will be able to give us tabulation of where the counties that have already ordered the drugs. And probably, if you want, we go deeper into that. Next week, KEMSA can come with more tabulation on the counties that have already ordered drugs. And then you can ask us, you can give us the specific hospitals or the specific health facilities that are so drained in terms of drugs. Igongona rĩa gũcakaya ũrĩa ũrarĩ wakiri na mũhũranĩri wa ihoto cia atumia Judy Thogori nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere kanitha-inĩ wa Nairobi Chapel barabara-inĩ ya gũthiĩ Ngong'u. Gatagatĩ-inĩ ka ageni arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na mũcirithania mũnene Martha Koome, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũrunawe wa NARC Kenya Martha Karũa na mbatuni ya mawakiri. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. Heard and valued. Her ability to prioritize our e-group despite her demanding career left us in awe. No matter how busy she was, she always found time to be with us, and her commitment to our spiritual journey was unwavering. In 2021, one of us sought a legal counsel, and we instinctively turned to Judy. True to her nature, she lifted the burden with wisdom and kindness. Beyond her professional acumen, Judy became a trusted friend and advisor to all of us, always practicing faith-based principles with grace and humility. Her humor, insightfulness, and commitment to justice left an indelible mark on all who knew her. I want to give Flora a chance to continue. Thank you. Good afternoon. Judy's calm, focused presence was a reflection of her inner strength, a strength that fueled her tireless advocacy for women's rights. She fought passionately for dignity, equality, and respect, embodying resilience and grace in every endeavor. Through life, though life eventually led us down different paths, our bonds of love have remained steadfast. When Judy moved to the leafy suburbs, I'm sure you saw them, she graciously extended an open invitation to us. And she would say, when the grass grows, you would come. And the grass grew, and she kept asking us to come. While we may never have taken her up on the invitation, we recently, of course, had the opportunity to see it last week. And it came as no surprise to witness how perfectly maintained every corner of her home and compound was, a real true reflection of her attention to detail and high standards. We were privileged as a group to know Judy, a woman of strength, power, and endurance, an oak among us. Though she has been called to her eternal rest, her legacy of courage and compassion will continue to inspire us. We will miss her deeply and cherish the impact she had on our lives. May the Lord rest her soul in eternal peace. To John, the children, and the extended... Mwathani arohe Judy Thogori kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Tũgĩthiĩ na mbere, endia a mĩarĩro mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ makũmithĩtie itua rĩa thirikari ya kaunti rĩrĩa rĩendekithĩtie macoke kwenderia mĩarĩro yao cocoro-inĩ. Maugĩte cocoro-inĩ ici gũtirĩ biacara ĩngĩrutĩka kuo, noguo watho ũyũ nĩ wa kũmahinyĩrĩria. Oho maroiga matingĩiganĩra cocoro-inĩ ici marĩ othe, na koguo makoria thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩhũndũre watho ũyũ. Muthoni ũrĩa nĩ ũmwe wa endia a mĩarĩro mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi no hĩndĩ akorwo akĩhingũra biacara yake. Nĩ atarĩirie kĩeha kĩao kuma thirikari ya kaunti yaiga mehere mĩkĩra-inĩ ya barabara itiganĩte cia mũciĩ wa Nairobi makenderie cocoro-inĩ, akiuga wendia wa mĩarĩro nĩguo ũmaheaga ũboco wao wa o mũthenya. Sasa ni wakati wa kurudisha watoto shule. Kama mimi niko na watoto watatu, hakuna ule mwenye nimerudisha shule hata mmoja. Kukula ni shinda, kulipa nyumba ni shinda. Watho ũyũ na ũrĩa ũratarĩria cocoro iria ibatiĩ gũtabanĩrio biacara nĩ ũmenereirio na njĩra nene, onjoria makiuga nĩ ng'underu na matingĩiganĩra. Nasema Mbagi Street hakuna ni zile zenye zinapita mashokora, hata hakuna mtu mwenye anaweza pitia tena, hatuwezi tukatozea tu. Ona kũrĩ o ũguo no ta kũrĩ na njatũkano gatagatĩ ka onjoria na amwe a atongoria gĩkundi-inĩ kĩa endia a mĩarĩro. Ndigwĩciria he mũndũ ũtũoyaga mateta maitũ, no toguo moka inyuĩ andũ a media mũgatuoya mũgathi mũgatwara mateta maitũ, gũtirĩ mũndũ. Gũkũ CBD nĩ kũrĩ Hawkers Association ĩrĩa ĩkoragwo na chairman, treasurer, secretary na nĩ kũrĩ SG. Rĩu niĩ ngoragwo ndĩ personal assistant wa secretary general na nĩ tũkoragwo tũkĩrutithania wĩra na hawkers either kana nĩ mathaa kwagĩa na issues aka address. Ta rĩu ona thaa ici tũraria e City Hall ara address mathĩna maya makoretwo kuo thĩinĩ wa office ya governor. Thengia wa thirikari ya kaunti ĩno kuga mũtaratara ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia riri wa mũciĩ mũnene wa Nairobi kwaya gũkorwo hihi nĩ mũthako ũmenyeretwo wa kĩũteti. Andũ a hĩndĩ ya campaign nĩ magoka matũcokie, nĩ no magatũcokia, no magatũcokia. Na rĩu rĩ gĩtũmi gĩa matũrute thaa ici macoke matũcokie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtigakorwo tũkĩhinga nduka ciene kana bara. Alisema nikiingia kazi hawatasumbuliwa, si hao ndio yeye ndio mwenyewe ndiye anatusumbua. Watho ũyũ wahĩtũkirio thutha wa thirikari ya kaunti ĩno gwĩtĩkĩra endia aya gũtabania biacara ciao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria thaa 11 kinyagia thaa 4 cia ũtukũ tũcĩra-inĩ twa athii a magũrũ, gũkũ o mwendia agĩtigana na ũrĩa ũngĩ na buti 3. Rĩrĩa gwatuĩkire nĩ kuma thaa 10 nginya ũtukũ rĩ, nĩ gwokire andũ aingĩ makĩhinga, no nĩ kũrĩ andũ arĩa tene. Ĩrĩ gũkaya nĩ nũme. Endia a mĩarĩro gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩu nĩ metĩtie gĩikaro kĩa hamwe na thirikari ya kaunti ĩno makĩenda gwetha kĩhonia. Ngĩribotera ceceni ya Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Thirikari oro hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ maikĩirio rĩtana rĩa kũnyitĩrĩra na kũrũnga mĩtugo ya arutwo arĩa marĩkia kĩrathi gĩa form 4 na makĩria arĩa matonete mĩeke ya kũingĩra university kana college gũtwarithia na mbere gĩthomo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arutani a thukuru wa secondary wa Kapsabet marĩ kaunti-inĩ ya Mombatha gũkũngũĩra arutwo arĩa mahĩtũkire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku, makiuga arutwo aingĩ moragĩra kahinda-inĩ ta gaka metereire kũingĩra university kana thukuru cia moko amu mena kahinda ga gwĩcũrania na gũtua matua matarĩ makinyanĩru. There is a gap between high school and tertiary institution whereby students do well in various schools, but then they fail to excel in tertiary level and so on. And so as a way of filling the gap, we saw that it's good to have organizations who will be able to mentor students after high school. Hii life to usigive up hadi kama ulianguka, like these grades tu ni kitu ya kusaidia tu kiasi, but there are many bigger challenges and bridges to cross. Na hii program, hii ni program ambayo tumeanzisha kwa sababu tumeona tabia ya vijana wengi sana sana haipendezi, lakini tumeona kumbe wakiletwa pamoja na waongeleshwe, hasa kwa hii maneno ya social media saa ambayo imeharibu vijana wetu wengi. So tunajaribu kuelimisha vijana watumie social media in a good way. It will save their future, it will save their career. Nakio gĩkundi kĩa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ manyitanĩire na kaunti ya Embu gĩthomithĩtie makĩria ma andũ ethĩ 60 nĩguo kũmongerera ũtaaramu wa kũrora wagĩrĩru wa tĩri na kũhanda mĩmera. Mũbango-inĩ ũcio kaunti ĩyo nĩ gũthomithia andũ 7 o wondi ithabu rĩrĩa rĩgũkinyania andũ 140 kaunti-inĩ yothe, na andũ acio nĩ mekũnyitanĩra na arĩmi nĩguo magacĩrithie ũrĩmi. Mũbango ũyũ nĩ wa thirikari nene nĩguo kũrora wagĩrĩru wa tĩri thĩinĩ wa kaunti ciothe o tiga Nairobi na Mombatha. Nĩ andũ ethĩ arĩa mahũraga biacara kaunti-inĩ ya Embu magĩthomithio nĩ maabithaa a gĩkundi kĩa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ manyitanĩire na thirikari ya kaunti ĩyo ũhoro wĩgiĩ gũthondeka na kũrora wagĩrĩru wa tĩri. Thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩbangĩte gũthomithia makĩria ma andũ 100 wodi-inĩ ciothe 20 cia kaunti ĩyo ya Embu kũrĩa megũteithania na arĩmi ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo kũmenya mũthemba wa tĩri, kĩrĩa mangĩhanda na mũthemba wa bataraitha ũrĩa mekũhũthĩra nĩguo marute maciaro ma ũrĩmi ũrĩa wagĩrĩire. Ũrĩa ũgateithĩrĩria the policy makers kũ make decision with regard to soil health na ona nginya arĩmi metũ makavota kũmenya mũthetu wao ũrenda fertilizer mũthemba ũrĩkũ nĩguo kuhakikisha atĩ mũthetu wetu nũkũthiĩ na mbere na gũtethereria arĩmi metũ kũruta maciaro ma irio kũringana na recommendation iria tũkagwata kumana na mũbango ũyũ. Mũbango ũyũ wa kũrora na gũthondeka tĩri ũrekwo kaunti-inĩ 45 gũkũ bũrũri-inĩ harĩa Nairobi na Mombatha no cio citarĩ ho mũbango-inĩ ũyũ ũrĩa ũkũgarũra na gũkũria ũrĩmi. Project ĩno ya soil sampling ĩrekwa Kenya ng'ima counties 45 tutegwĩka Mombatha na Nairobi tondu basically turenda kũbecana results cia mĩgũnda yetu. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũngania ithimi cia tĩri 1900 kaunti-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Mwangi wa Shira. Thaa 7:21 tũkwamba gũikĩria, ndũgathiĩ haraya tondũ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Petals Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ in our Facebook page kana ũtũcerere Kiambu Petans Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Kote nchini mbele tuendelee mbele, Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Abui, ukawone TV-inĩ kũndũ kwĩ hahama no ũrĩa gwĩ gũthaka. Gũkũ nĩ kũpuragia. Kũretwo Kithioko barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway inama. Kwĩna kĩ? Fahari Homes mena mburoti ya Mbuhi. Kaĩ ũtendaga kwĩgwatĩra handũ haku maica-inĩ maku mothe? Ona tũngĩaga kũgũra twake rĩ, no tũgũre tũrĩme kana tũige hau twetereire gatũteithia baadaye. Nĩ kũndũ kũraikarwo rĩndĩ, kwĩna maĩ na thitima na tamaka taitũ ciĩ rĩndĩ. Tene thogora naguo kwagĩra. Thoma namba 0704 000 111 na ofici yao ĩ hau igũrũ wa Naivas ya Kamakis. Ta hũra namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, ũyũ nĩ Pragia. Ĩ Pragia, tũgũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Oh. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus' baptism site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Na he bata kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ macio ma gũturwo nĩ hau gĩthũri gatagatĩ wainamĩrĩra kana rĩrĩa ũkomete ũtukũ rĩ, maita maingĩ ti ũhoro wa ngoro. Taki harĩ ũndũ ũmwe wagĩrĩirwo kũnyita wakinyĩrĩrwo nĩ gũcagũra gatagatĩ ga Prithvi na Prita. Nginya tene niĩ ngũtũra ndũgamĩte mwena wa Prithvi. Agũrĩra thimũ na njarĩria. Ĩno ndona ũgĩtheka ngarigwo ũrathekio nĩ ndwĩ. Ti gũtheka ndĩratheka nĩ kwenda kwenda. Ũraria ũhoro wa Anita na ũgatheka. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu nĩ ateteire itua rĩa President William Ruto rĩa kũnyitana na atongoria kuma mĩena ĩtiganĩte, akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũrũmwe wa bũrũri. Akĩrugũria tabarĩra ya waki wa kĩrathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro, Ntutu augĩte atĩ president nĩ akoretwo akĩrutanĩria harĩ gũtigĩrĩra ũtongoria wa bũrũri nĩ ũrakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akiuga atĩ tabarĩra iria erĩire mũingĩ noguo cirathiĩ na mbere cigĩkinyanagĩrio. Watoto wetu wanaendanga mpaka Sante. Wote ambayo wako pamoja nasi siku ya leo. Tuko na kiongozi mmoja ambayo ni William Samoei Ruto, ambaye ndiye anatuongoza huko juu na anajaribu sana kwa kasi, na tuko na deni kubwa. Sasa ukisikia watu wanasema uchumi ni mbaya, sio William. Sasa ukitaka kuuliza, uliza wale walikuwa. Kama ilifanyika ni lazima tulipe kwa sababu yeye ni rais, na uchumi, tuseme ukweli, saa hizi uchumi imekuwa afadhali kwa sababu unga imerudi kidogo, sio mbaya sana tangu wakati tulichukua. Dola ilikuwa imefika 168. Saa hizi ni 128 na labda tutateremsha mpaka iwe 100. Sasa nyinyi mnataka William afanye nini? He's trying, he's doing the best he can. Lakini kuna wakora wanataka kulaumu yeye kwa mambo ambayo sio yeye ndiye amefanya. Unafikiri sisi viongozi wake tutakubali? Hatuwezi kubali. Unaona watoto kama hawa ambayo sisi tumesaa, ati wanaenda kutukana rais, a president, a world president, ati unaenda kutukana, alafu naenda kuweka kwa sanduku ati amekufa. Hiyo ni nini hiyo? Shetani ashi? Nao ahũri a biacara mwena wa anti-shifter taũni-inĩ ya Garissa maratara hathara thutha wa mwaki gũcina nduka ciao. Mwaki ũcio ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtirĩ kĩramenyekana ũrerĩkana ũrambĩrĩirie nduka-inĩ ĩmwe na gũtamba nduka-inĩ ingĩ, gũkũ aikari makĩgeria kũũhoria ndũgatambe makĩria. Aikari marĩ na matukũya nĩ mamenereirie rũhonge rwa kũhoria mwaki kaunti-inĩ ĩno nĩ gũcererwo gwĩkinyia kũũhoria nĩguo kũnyihia hathara ĩrĩa onjoria aya maratara. Hasara ni kubwa sana kwa sababu ni duka mzima ambaye family mzima ilikuwa inategemea. Ni duka ya pili moto imefika. Tumejaribu kupakua kidogo kwa hiyo pharmacy na nyumba. Kabla tujaanza kuzima nyumba ilikuwa na mama ambaye ni mama mzee ametolewa na wheelchair. Tukasaidia kusave mama kwanza ndio tukaanza kuzima moto. Kwa hasara ile imefika saa hii ni mingi sana, siwezi sema saa hii kwa saa hii. Kuna pesa wananchi wanalipaga ya backup ya emergency. Wapi ile mafuta emergency? Mpaka wanasema gari haina mafuta. Ati tunatafuta mafuta. Hii gari inafaa ikuwe standby. Na ni gari si moja, gari ni tano. Ni tano. Emergency mlipeana telephone number ya emergency. Ikipigwa gari haina mafuta. Hiyo ni tabia gani? Baba, acha tuendeleane Garissa mzuri. Kama si hivyo kila mtu ikichomeka kwake mseme, kila mtu ajizimini. Hii wananchi wote kwa hapa ndio walizima pamoja na Kenya Prison. Hawa askari ya Kenya Prison ndio walitusaidia sana kuzima hapa na walitupatia support. Nilikuwa napita hapa nikaona moto ikiwa inawaka. lakini zimamoto wenyewe wamekuja kuchelewa kwa sababu wamepigiwa simu wakiwa wamekuja wamechelewa sana. Kusema kweli, zimamoto wamekuja kuchelewa. Hata watu wenye watu ambao wamezima moto ni wapita njia tu ndio ambao wamezima moto, lakini gari imekuja kuchelewa. Alafu zaidi tunasikia hata maji yenyewe yanaendelea kuisha. Kwa hivyo kaunti ya Garissa, tafadhali kama mna mfanye bidii na watu wenu, wakipigiwa simu wa make sure tayari wanakuja haraka haraka. Yeah. Nakio kĩama kĩa arigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hĩndĩ kĩrarĩria andĩki a mohoro thikũ ya gatatũ kuma kĩanĩrĩre kwambĩrĩria kwa mũgomo. Reke tũthikĩrĩrie ũrĩa ndũmĩrĩri ya atongoria a KUSO ĩrauga ũmũthĩ. Which commenced last Monday, that's on 20th, and we have had several meetings with the Council of Governors and also the Ministry of Health. We, on the first day, which was on 14th of this month, we had a meeting at the Council of Governors. Parties which were present was the Ministry of Health, the Council of Governors, and also the Social Health Authority and the Clinical Officers Council, together with the union. We made several resolutions in terms of how to address the issues that we raised on the strike. And the first issue was on the Social Health Authority, where there was directive, or rather orders or agreement that were made to direct the Social Health Authority to empanel clinical officers' facilities that are registered under the Clinical Officers Council without going through any other entity, and also the professional to practice in accordance to their qualification without using anyone's registration number. I think that was not implemented immediately. It led to this strike now that began on 20th. On the issues of the return to work, we also had made a resolution in terms of the matters that are national on the UHC and the Global Fund people, that the Council of Governors together with the Ministry of Health fast track or rather come up with the framework to engage Treasury to provide funds for purpose of putting them, or rather transitioning them, to permanent and pensionable term. Because we allege that we have been raising the issue that they are being discriminated, and the terms that they are being in, they are working in, is discriminative in nature, and they are being paid peanuts. So therefore, on that two issue, and also the CBA, we had the issue with the Council of Governors, where they had directed that we negotiate with the respective counties, despite the previous agreement that we had on the return to work last year. They had directed that we go and negotiate with the respective counties. In our resolution, that one of the resolution we made on 14th was clear that the Council of Governors was to establish a team that will negotiate on behalf of the 47 county to realize a CBA for the clinical officer within 21 days. So today, why we call you here is to communicate that the first item on the Social Health Authority has been fully resolved, because now all the facilities that had been excluded have been included in the Social Health Authority system, and that has been ongoing. Today, I know they are still working on the professionals whom have not also all of them been included. And also, they have included, or rather linked, interlinked the system by the Clinical Officers Council to ensure that whichever is happening at the Clinical Officers Council, it can be able to be interlinked with the digital health, digital superhighway system, that now they are able to facilitate everyone without who is qualifying today to continue practicing. So that item has been fully resolved. Two, on the issues of the return to work, as we agreed yesterday, we had a meeting with the chair for Labor and Social Welfare, that's Honorable Sakaja, who is the governor for Nairobi, and they sent us a formal request. Ndũmĩrĩri ya KUSO atongoria a ngwatanĩro ĩyo makĩheana harĩa mĩario ya gũtigithia mũgomo wao ĩkinyĩte. Ndeto makĩria ũgũciamũkĩra wona ciehanda thaa 1 na thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yanjĩtie mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ njũa cia gũkũ bũrũri-inĩ itirĩthiaga nja itarĩ thondeke indo iria ciumanaga na njũa ici mũbango-inĩ wa Linda Ngozi nĩguo ikoragwo irĩ cia ũguni kũrĩ Kenya. Kũringana na thirikari nene na cia kaunti, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩtũma nja wa bũrũri njũa na indo iria ciumanaga nacio na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana na gũcoka kũgũra indo iria ciumanaga na njũa, ũndũ ũrĩa ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Nĩ gĩkundi kĩa athĩnji kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwamũkĩra mathomo ma ũrĩa marĩmenyagĩrĩra njũa kuma ithĩnjĩro-inĩ, kuona atĩ ikoretwo igĩthũkanga nĩ kwaga bata. Abithaa mũnene mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa njũa gũkũ bũrũri-inĩ Masekadie akiuga atĩ makuruhanĩtie makĩria ma anyiti itemi 2,000 guothe bũrũri-inĩ, kuona atĩ gĩcunjĩ kĩa 50 cia njũa ikoretwo igĩthũkangĩra ũthĩnji-inĩ, ũndũ ũrĩa matanyĩte ũkinye mũthia. Hides and skins. We have realized that hides and skins are mostly destroyed in slaughterhouse, and that is why we are targeting flares. It is destroyed like 50% in slaughterhouse is where the defects affects the quality. So that is our aim. And the aim of the government this time is that we produce good quality for our own. Kadia augĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 80 cia njũa ikoretwo igĩtũmwo nja wa bũrũri gũkũ bũrũri ũkĩgĩra iratũ kuma nja na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ no nginya ũkinye mũthia. We are exporting 80%. And then again we import shoes. We don't want to do that anymore. We want to be exporters of products. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru augĩte atĩ itanya inene nĩ gũtigĩrĩra atĩ ngothi iria ciumaga mahiũ-inĩ itigũcoka kũũrĩra thĩ. Waiguru augĩte atĩ ngothi ici irĩ na umithio mũnene makĩria na thutha wa kũrĩkĩrĩra kwa ũthondeki wa iganda cia caga na mĩbango ya gũthondeka indo iria ciumanaga na ngothi iria itabanagĩrio gũkũ. Koguo arĩa arĩmi mararĩma ng'ombe kana arĩa mena ng'ombe iria marendia igathiĩ kwĩ slaughterhouse igathiĩ to industrial park na industrial park igathiĩ nginya user iretwo value addition, na program ĩyo nĩ gũteithia ona kwandĩka andũ kũrĩa industrial park. CC wa ũrĩmi Dr. John Gachara akiuga atĩ makoretwo magĩthomithia athĩnji na ene biacara bata wa kũmenyerera njũa ici, kuona atĩ hau kabere ikoretwo ikĩrekererio. Nĩ tũĩ ũyũ nĩ wonjorithia ũngĩtũma tũhote kũ improve life cia andũ aitũ, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere kũmathomithia twĩ ngwatanĩro na thirikari nene, nĩ ũndũ industry ĩno tũraiga ya leather nĩ industry ĩrarekereirio, no thaa ici kwĩna mũbango wa kũmĩarahũra, na nĩ tũrenda arĩmi aitũ a mahiũ mahote gũ take that advantage na mahote kũ benefit na warahũri ũcio ũrenda gwĩkĩrwo wonjoria-inĩ wa mahiũ. Nĩ ũndũ ũrĩa athĩnji makenereire makiuga atĩ rĩu nĩmamenyete bata wa njũa na iria makoretwo matarĩ na bata wacio, makĩongerera atĩ kaingĩ njũa ithũkagĩra mĩthĩnjĩre-inĩ na mĩigĩre yacio. Twathoma ũhoro wa kũmenyerera ngothi kĩthĩnjĩro, tondũ rĩngĩ gũkorwo ng'ombe nĩ yũkaga ĩ njega ngothi, no yakinya gũkũ kĩthĩnjĩro ĩgatematemwo kũringana na haraka citũ na tũbiũ tũrĩa tũthĩnjaga natuo. No kũringana na ũmũthĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yatũretera tũhiũ twega tũngĩhota kũthĩnja natuo tumenyerere ngothi, tondũ tugaga ngothi tĩna mbeca na nĩ ithuĩ tũthũkagia ngothi na tũhiũ, tũkaugaga ngothi tĩ njega nĩ reject, no nĩ kũringana na ũrĩa rĩtemangĩtwo. Menyerere ngothi tondũ ngothi nĩ gold thaa ici tũraria, na tũracokia ngatho mũno tondũ twabota kũbeo tũbiũ twega mũno, tũtikathokie ngothi. Kabiũ ta gaka nĩ gakũruta ngothi kabiũ kega mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nayo mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa mwanake ũmwe ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa Masinde Muliro nĩ ĩingĩrĩte thikũ ya gatatũ hatarĩ na umithio, gũkũ athambĩri magĩthiĩ na mbere na kũhũra kambĩ rũĩ-inĩ rwa Isihu kaunti-inĩ ya Kakamega. Kũrerĩkana mũrutwo ũyũ ũrĩa ũrarĩ mwaka wa kerĩ mararĩ hamwe na arata ake magĩthambĩra mbere ya gũcemania na gĩkuũ gĩake. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie aciari hamwe na arutwo gũtigwo matarĩ na wĩki o tiga kũgĩa na mwĩhoko atĩ mwĩrĩ wa mwanake ũyũ nĩ ũkuonekana. Rĩu marakaĩra thirikari ĩingĩrĩre mĩhang'o ĩno nĩgetha mwĩrĩ wa mwanake ũyũ wonekane na magĩe na thayũ. Sasa inashangaza sana, na nilipojulishwa kwamba kijana wangu ameaga ilinishangaza. Sasa mahali alifia kwenye maji hayo ni kina kirefu sana, kirefu kabisa, ni maji ya kufia kwenye sehemu ya kifua hivi. Na kijana wangu hajawahi kupiga mbizi, hajui kuogelea. Inashangaza ni vipi aliingia majini. We are requesting the national government, the county government of Kakamega, just help us because we are inactive in this process. The parents are mourning, the comrades are just mourning. Just come and help us. We have been called upon to come and respond to a distress call from MUST, Masinde Muliro University, and we are here with our divers who are going to try their best to ensure that we retrieve the body from this river. Thaa 8 yatigia ndagĩka 20 ndũgathiĩ haraya, tũracokereria na ikereka rĩa mũico rĩa mohoro ma Inoro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ arĩ wa gatano. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilima Mbogo.